Nditimurano cia mahinda kwa mahinda cia ndũrĩrĩ cia ũkabi-inĩ cia Uasin Gishu na Siria kaunti-inĩ ya Narok cianatũma kũgĩe wagagu matũũra-inĩ maya ona gũcũngĩrĩria tharĩkĩra, ikuũ na nguraro. Kũrũmĩrĩra ndeto ĩno, athuri kuma ndũrĩrĩ ici cierĩ marĩire ciikaro cia kũrehe thayũ manyitanĩire na honge cia ũgitĩri na ũtongoria wa matũũra, ĩndĩ mũcemanio wa thikũ igĩrĩ wa mĩario-inĩ nĩ wambĩte gũtĩrio kũhe kanya maabitha a borithi mainĩkĩrĩrie ũthuthuria wao wĩgiĩ kĩhumo kĩa ndũgamano ici. Mũruto wa thukuru nĩ ũmwe wa andũ aingĩ arĩa morĩtwo nĩ mĩoyo yao nĩ ũndũ wa ngucanio cia mũgũnda wa ĩka 30 ũrĩa ũtarĩ wahandĩrwo mĩhaka. Kuna security committee ya kaunti ya Narok na hatukuweza kumaliza kwa sababu mambo ambayo tumesikia inahitaji uchunguzi ambayo tunataka kusikiza kutoka kwa lands officers ili waweze kutuambia vile hizo ardhi zimepeanwa. Gavana wa Samburu Jonathan Lelelit ni akomithĩtie ngucanio ici akiuga marehoka ciikaro cia mĩario ya gwetha thayũ nĩ igũka na kĩhonia. Hiyo maneno ya mashamba ndio inaendelea saa hii, demarcation and those things, na tunataka wazee wetu wengi wenye wamekuja hapa kupata funzo so that hatutapata shida Samburu baina ya mlango tofauti ya Samburu. Oho gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku ni akenereire itua rĩa athuri gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gwetha kĩhonia, gũkũ akĩũria aikari gwathĩkĩra itua rĩrĩa rĩkumana na mĩario ĩno. Wamesema kama jamii ya Maasai tunaelewa kwamba kuna kiwango ya mazungumzo na rika ya wazee ikiingilia na uongozi wa juu kama hii ikiingilia, wote mbili wamesema watakubaliana na uamuzi wa mazungumzo ya leo. Nake gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu nĩorĩte ikari magĩe na thayũ na wetereri amu maabitha a gũthũrima mĩhaka nĩ megwĩkinya mwena ũcio na gũtuithania nganja ici. Ndugu zetu wa Siria ya kwamba tuendelee kudumisha amani mpaka siku ile tutarudi, kwa sababu tutakuwa na wiki 3 ambayo tutafanya uchunguzi, na hiyo uchunguzi tutawaita na tuwaelezee yale ambayo tumeona. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Lucy wa Mũchoki.